Oyo nĩ mũrumo wa kerĩ wa tabarĩra ya kĩgunyĩ kĩa wonjoria. Nĩtwakwĩra nĩtwagicokereria nĩtũkorwo tũgĩkuonia mũtaratara ũrĩa ngari ĩkoragwo ĩkĩhũthĩrwo ũrĩa ikinyagia makinya macio me mothe nginya ĩgatuĩka ngari wa kũmĩona barabara. Na nĩkĩo tuoka nĩ mwĩhoko wakwa nĩ ũrathiĩ na mbere gũkorwo ũkĩnjũria kĩũria kũhĩtũkĩra namba iria ciĩ thĩinĩ wa screen yaku na nĩtũgũcokia ngatho. Rĩu nĩtwacokereria nĩtuoka rĩu kũndũ gũkũ tuoka mwena ũyũ. Hihi ngari yagũrwo ĩ cethi nĩ ũtwĩrire yoka gũkũ rĩ nĩ makinya marĩkũ ĩkoragwo ĩkĩrũmĩrĩra? Thengio mwirori wa Kameme nĩ ngwenda mũmenye atĩ rĩrĩa ngari yoka gũkũ ĩ cethi kana nĩyo twĩtaga chassis, mbere no nginya chassis ĩno ĩrorwo nĩ engineers aitũ nĩgetha mone nĩ kinyanĩirie makĩro marĩa mothe cethi yagĩrĩire gũkorwo namo, okorwo nĩ balancing maũndũ mothe nĩ mega ĩtarĩ ĩranjĩrĩria gwakwo body. Rĩu ningĩ yakĩrorwo yoneka nĩ ĩkerũkĩte makĩra mau mothe nĩcokaga ĩkeherio indo iria ngari ĩno ĩngĩtwarwo kwa body building, indo iria cingĩthũkio nĩ mwaki nĩ ciambaga cikeherio nĩgetha ngari ĩno ndĩkanae gũkorwo na thĩna thutha wa gwaka body. Yarĩkia gũka gũkũ gwa fabrication rĩ gũkũ mũmĩthondekagĩra rĩ nĩkuo mwĩkaga thĩinĩ wa haha tũrĩ? Fabrication rĩu tũthondekagĩra gũkũ rĩu tũrĩ na nĩkuo cuma ciothe cia ngari ciĩkĩragwo, mabati mekĩragwo, maũndũ macio mothe mekagĩrwo gũkũ section ĩno tũrĩ. Nĩtũgũcoka rĩu tũgĩthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ wa itĩ nĩgetha onakuo no ndĩrĩkuonia ũrĩa twĩkagĩra kuo. Ngari nĩ yarĩkia gũthondekerwo body yayo ĩcokaga ĩgathiĩ ikinya rĩrĩkũ rĩngĩ? Ngari yarĩkia gũthondekerwo body nĩ ĩrĩ process, nĩ harĩ stage ya mbere nĩyo twĩtaga structure, hau nĩ harĩa ngari ĩkagĩrwo cuma. Yarĩkia structure tũgoka mwena wa paneling, hau nĩho ngari ĩkĩragwo mabati. Yoima paneling ĩkanjĩrĩria paint preparation, hau nĩho ngari ĩkĩragwo filler kũrĩa kũrendekana filler na nĩgetha rĩu ĩgagĩcoka ĩgathiĩ kwa rangi. Na ngari ĩtanekĩrwo rangi no mũhaka ĩkĩrwo safety measures cia rangi nĩgetha prevent rangi ũrĩa ũkũhaka ngari ĩyo kũ rust kana kũ fade, tondũ no nginya ngari ĩyo ĩtreatwo against rust nĩgetha ngari yathiĩ barabara rangi ndũkanjĩrĩrie kũ fade kana kũnũka, nĩgetha ngari itũ ĩgakorwo ĩna rangi wa gĩkĩro kĩa igũrũ. Ngari nĩgetha ĩtuĩke ya gũkorwo atĩ ngari nĩ yakorwo ĩgĩtuĩka atĩ nĩ ngari yakinyanĩria ikĩro ciothe rĩ, hihi nĩ mĩtaratara ĩyo yothe nĩyo mũkoragwo mũkĩhũthĩra nginya mwene yoka kuoya ngari? Ngari nĩgetha ĩkorwo ĩ ya gĩkĩro kĩa igũrũ, KVM nĩ tũrĩ policy ĩrĩa twĩtaga safety measures, na haha nĩ harĩa ngari yothe no mũhaka ĩthiĩ testing every stage. Ngari yathiĩ structure, ũngĩrora cuma iria twakĩte nacio ngari ciothe nĩ red, nĩ tondũ ngari cuma ici already nĩ citreatĩtwo kuma kwĩ gutu, tondũ cuma ĩno ĩkĩgũrwo nĩ ĩkoragwo ĩna gutu tondũ irakĩrutwo o nduka ici twĩ nacio gũkũ bũrũri-inĩ, na yoka nĩ ndipagwo primer-inĩ nĩgetha okorwo nĩ cuma ta ya tube, primer ĩyo ĩkaingĩra kinya thĩiniĩ na ĩkaruta gutu ũrĩa wothe ũngĩkorwo wĩ cuma-inĩ ĩyo. Cuma yarĩkia gwĩkĩrwo primer, hau rĩu nĩho yũkaga kũhũthĩka nĩgetha yake ngari. Na KVM tondũ twĩna technology ya gĩkĩro kĩa igũrũ, ngari citũ tũgĩaka ndũgũkora mabundi maitũ mena tape measure magĩthima cuma kũringana na size ya cuma harĩa ĩrendekana. Nĩ tũrĩ indo ciĩtagwo jigs. Jigs nĩ ta kabirũ karĩa bundi wa mahiga ahũthĩraga karĩa gathimaga nyũmba ĩ square, na hau nĩho bundi aitũ mathiaga kũigĩrĩra cuma ici nĩgetha cuma yothe ĩgakorwo ĩiganaine na ĩna measurements iria ciagĩrĩire, nĩgetha ndũkae kũruta ngari KVM, ngari yaku ĩthiĩ ĩkue gĩcicio, nĩ ũrenda gũthiĩ kũgũra gĩcicio maybe Hembatura kana kũrĩa kũngĩ igũragwo, wathiĩ kũgũra gĩcicio gĩkaga kũingĩra nĩ ũndũ wa ngari gũkorwo ĩna measurements itakinyĩrĩte. Ũmwe wa maũndũ marĩa thirikari ya Kenya ĩrĩire a Kenyans nĩ ũhoro wĩgiĩ agenda ya gũtigĩrĩra atĩ makambuni marĩa mararuta wĩra nĩ mahĩtũkĩtie ikĩro. Hihi nĩ ikĩro irĩkũ icio mũigĩirwo nĩ thirikari cia gũthondeka ngari? Gũkũ KVM o ta ũrĩa wonire nĩ tũrĩ na mwena wa assembly, na kũu thirikari nĩ tũteithĩrĩirie kũrehe ngari models citiganĩte, kwĩna VW, kwĩna Peugeot, na icio nĩ irongerera wĩra wa manufacturing. Guoka nĩ bus body building, na kuo nĩ tũraka ngari mĩthemba ĩtiganĩte na tũkageria create wĩra mwena wĩgiĩ manufacturing. Although o ta ũrĩa ngũkiugĩte capacity ya KVM nĩ ngari 6,000, no kwa ihinda rĩrĩ tũtihotaga gwaka ngari assembly 6,000 nĩ ũndũ wa mathĩna marĩa makoragwo kuo. Policies iria rĩngĩ cikoragwo ciĩkĩrĩtwo ta cia tax, ũgakora atĩ ngari locally assembled nĩ more expensive gũkĩra ngari ĩroima na nja.
Kwoguo cost of production bũrũri-inĩ ĩgakorwo ĩ igũrũ mũno, na andũ aitũ makaremwo nĩ kũgũra indo iria twakĩire gũkũ bũrũri-inĩ, maka-prefer kũgĩraga ngari ciakĩirwo na mwena wa nja igoka gũkũ ciĩ fully built. Ndiũ kana hihi inyuĩ mwĩta KVM nĩ mũkoragwo wĩna policies cianyu atĩ mũndũ ũroka nĩ nginya ahũthĩre mĩtaratara ĩno? Mĩtaratara ta KVM, mĩtaratara ĩrĩa tũkoragwo twĩkĩrĩte, mbere nene ngwamba kwarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ body building, nĩ tondũ issue itũ ya mbere kwĩ body building nĩ safety measures. Na woka no mũhaka ũhũthĩre mũtaratara ũrĩa kambuni ĩigĩte wa safety, tondũ ngari yothe tũraka gũkũ no mũhaka ĩkĩre ikĩro ciothe cia safety measures iria ciĩkuo, na kũringana na watho mwerũ ũrĩa ũrehetwo nĩ thirikari wa NTSA, ngari okorwo nĩ mbathi yarĩka mwena wa structure, no mũhaka andũ a NTSA moke na mahĩtũkie ngari iyo structure, mamũhĩtũkie nĩgetha mũthiĩ gĩkĩro-inĩ gĩkĩ kĩngĩ. Kwoguo ta KVM ithuĩ nĩ tũigĩte mĩtaratara ĩyo yothe na policy icio ciothe cikoragwo ciĩkĩrĩtwo nĩgetha tũ ensure customer aitũ nĩ magĩa product ĩrĩa yagĩrĩire. Hihi no ũkorwo ũgĩtũtarĩria customers anyu arĩa aingĩ makoragwo marĩa? Customers aitũ aingĩ nĩ andũ a matatũ arĩa mara operate ũkui wa thii na matatũ. Acio nĩo customers arĩa aitũ anene. Nĩ twendagĩria ngari macukuru, nĩ twendagia institutions, na nĩ twendagia ngari ona nja ya bũrũri. You will be shocked, ngari citũ ũngĩthiĩ Uganda nĩ ũgũkora bodies ciakĩirwo KVM kuo, Tanzania ciĩkuo nyingĩ, ona nginya Congo twĩkuo, nĩ twakĩte ngari irathiĩ nginya bũrũri wa Congo, andũ magoka makagũra na magathiĩ gũkua nacio bũrũri wa nja. Gĩtũmi kĩnene kĩrĩa gĩtũmaga moime na nja moke gũkũ KVM nĩ tondũ nĩ moĩ atĩ wagũra ngari KVM ndũgũkorwo na issues cia quality. Wagũra ngari KVM nĩ ngari ĩkĩtwo test makĩro mothe, ta ngari nĩ ĩkĩtwo nginya water test, wathiĩ Congo kure ngari ndĩkũingĩria maĩ, wathiĩ Uganda ngari ndĩkwanjia kũ vibrate body. Maũndũ macio mothe makoragwo maroretwo waki-inĩ wa ngari citũ. Nĩkĩ kĩngĩtũma mũndũ arege gũkorwo import ngari ĩrĩkĩtie na athure gũkorwo akĩoya ngari yakĩirwo thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya? Tondũ kwĩna andũ maratwĩrorera na andũ aingĩ mũno maratwĩrora nĩ makoragwo magĩciria atĩ ngari cia nanja nĩcio cikoragwo ciĩ njega. We wĩta Mũkenya rĩ, na ngari cirathondekwo thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya rĩ, nĩ atĩa ũngĩra a Kenya kũhĩtũkĩra ngari iria cirakorwo cigĩthondekwo bũrũri-inĩ witũ? Mwĩroreri wa Kameme ingĩenda kuga atĩ andũ ma embrace bũrũri wao, na ngari iria ciakĩirwo bũrũri-inĩ ũyũ witũ cikoragwo ciakĩtwo kũringana nginya na barabara iria twĩ nacio, kũringana na okorwo nĩ barabara citũ kũrĩa ithũku na ngari citũ nĩ ikoragwo ikĩhota gũthiĩra barabara-inĩ icio ũrĩa kwagĩrĩire. Okorwo nĩ ta mbathi citũ nĩ durable gũkĩra ngari ũngĩgũra njake mwena wa nja ũke kũrehe gũkũ, tondũ ciakĩtwo kũringana na ũrĩa bũrũri witũ ũhana. Nĩ njũĩ o toguo gũtũtarĩria ũhoro wĩgiĩ kambuni. Hihi no ũkorwo ũgĩtwĩra hihi nĩ matanya marĩkũ mwĩna mwĩta kambuni megiĩ ona ũhoro wĩgiĩ in future ũhoro wa ngari gũkũ bũrũri-inĩ? Thirikari nĩ part of shareholder wa KVM. In fact nĩo majority shareholder, like 35% nĩo menayo. Ithuĩ muoroto witũ na matanya maitũ nĩ atĩ thirikari nĩ ĩkũhota gũteithĩrĩria a Kenya marore maũndũ megiĩ tax, okorwo nĩ bengi cirore maũndũ megiĩ bank interest, nĩgetha andũ mahote kũgũra ngari iria ciakĩirwo gũkũ bũrũri-inĩ. Na matanya maitũ ta kambuni nĩ gũthiĩ na mbere na gwaka ngari nyingĩ, tũtap nginya market ĩrĩa ĩ nja ya bũrũri ũyũ, na nĩgetha tũhote kwandĩka ciana citũ nyingĩ gũkũ wĩra, makorwo tũkĩrutithania wĩra nao. Rĩngĩ kwĩna andũ mokaga kũgũra ngari, andũ acio maragũra ngari ona matimenyaga ũrĩa ikĩro cia ngari cikoragwo cikĩroranio. Hihi mwĩ ta kambuni nĩ mũkorwo mũkĩgeria gũtigĩrĩra atĩ nĩ mwatara a Kenya kana agũri a ngari mahote gũkorwo makĩgũra ngari cia gĩkĩro kĩa igũrũ? Ithuĩ ta KVM, woka gũkũ KVM ũkũheo mataro mothe marĩa ũbatairio nĩmo ũkĩgũra ngari, na tũgũtaraga kũringana na kũrĩa ũrathiĩ kũhũthĩra ngari ĩno na kĩrĩa ũrathiĩ kũhũthĩra nakĩo. Na hau nĩho tũrĩkwĩrĩra okorwo nĩ ta mwena wa mbathi, kana nĩ ũrabatara mbathi manyanga kũringana na ruti ĩrĩa we ũrathiĩ gũkua, kana ũrabatara ngari semi luxury kũringana na kũrĩa ũrathiĩ gũkua. Nĩ tũgũgũtara nginya model ya ngari ĩrĩa ũkũgũra kũringana na ruti ĩrĩa ũrathiĩ gũkua, nĩ tondũ angĩkorwo ũreka town service ndũbataire kũgũra the same model na mũndũ ũrathiĩ long distance. Kwoguo maũndũ macio mothe nĩ tũgũkorwo tũgĩgũtarĩria woka KVM na ũkuma wĩ customer mũkene. Na nĩngwenda tũcanaima hau gũtarĩrie ona mwĩroreri ũratũrera mũthenya ũmũthĩ, mũndũ akĩgũra ngari rĩ,
abatie gukorwo akirora ki? Mundu akigura ngari na haha niho Akenya ingi tuteagira ikinya. Mundu eciragia ngari ni kindu kiria wathie wakora gi complete. Ukigura ngari kiria wagura ni tuge wa thura kugura Isuzu. Wagura ngari iyo ni chassis wagura. Ngari iyo ni gucoka igirirwo body. Ni ubataire gukorwo we very keen na body iria iraigirerwo ngari-ini yaku ni tondu ungigura ngari umuthi uyu guthie kwanjie kura ngari iyo yanjie kuingiria mai we ta mukui ndugukua ukwamba guthie guthondekerwo kuu kuraingiria mai tondu athii matikuingira ngari-ini yaku. Kwoguo we ta customer ukigura ngari ni wagirire ni kurora nginya kuria ngari yaku irakirwo na kana ikiro ciothe cia safety ni irekirwo ngari-ini yaku na benefits iria ingi ungikorwo ukiheo ni aria maragwakira ngari. Ta KVM ona ni tuheanaga warrant ya body. Ti andu aingi makaga body maheanaga warrant body-ini. Warrant iria maita maingi ikoragwo ikiheanwo ngari-ini ni ya chassis, and that is iyo ni mechanical ya ngari. No ithuĩ ta KVM tondu chassis ino yaku woire wahuthira mbeca nyingi chassis tucoke tuke tuigirire body, no muhaka tukuhe warrant ya body iyo nigetha hindi iria urakua in case ngari yaku igithie yure ni wagirire gucokia KVM tukuripire under warrant na tukuheaga warrant ya a full year otorio heagwo hesi. Ena mundu anjui Naivasha kanjuria atiri etagwo Kamau, hihi ni muthondekaga ngari nguru mukahota gukorwo mukimithondeka oro ringi na kiu ni kiuria kiega kana ringi no ngari njeru mundiraga nacio kana ona ngari nguru no yuke mumithondeke weru? Ithuĩ to ngari njeru tuthondekaga guoka ni mwena wa fabrication tuthondekaga ngari ciothe ona ungikorwo na ngari ithiete bara ikahurika kana ina accident ni uguka guku na tugwikire refurbishment ni ku andu maugaga gucokia riko na yume ngari njeru. Ungikorwo hihi uraruta biashara ya gukua na lori ni wakua wira wa lori ni waigua ni wanogio niguo na no wende kuingira ukui wa andu no urehe lori iyo yaku twina capacity ya convert truck into a bus na ni tuguguthondekera. Ningi no ukorwo hihi ni wahuthirite bathi yaku na ni wona riu ukui wa andu ni ukwenda gucenjia hihi uthie ukui-ini wa mirigo, ngari iyo yaku angikorwo initially yari a truck ni ukurehe na tugucokerie bado ituike lori na uthie na mbere na wira ucio. Marketing yanyu ya brand yanyu ri mumikaga atia? Customer aige aitu ni andu a ukui wa andu na ni andu a matatu na otoria o riu bururi-ini twina SACCOs iria iformetwo iria ikoragwo cie matura tofauti. Kwoguo hindi ria andu acio mena micemanio yao ni tuthiaga ta KVM nigetha tugakorwo tukimariria na tukima-advise kuringana na micemanio ria menayo. Ni tuthiaga micemanio ya masukuru ni kukoragwo na regional meetings, ni tuthiaga hindi ria arimu me Mombatha ni tuthiaga na nigetha tukagia na chance ya gucemania nao. Ni tuthiaga ona bengi-ini nigetha ona tugakorwo tukimenya mabengi different maraheana financing na njira iriku na nigetha riria customer oka gwitu tukahota gukorwo tukimu advise uria egwika. Kwoguo customers aitu ni masukuru, andu a matatu na institution na tuthiaga kou guothe. Ni ngwenda gukunengera nigetha ukorwo gitwira ciugo ciaku cia muico tukirikiriria no ni ngugitaraga Akenya uhoro wigi uguri wa ngari. Ni kwenda kuga atiriri mbere njuge weta principal wa cukuru kana hihi we board member cukuru fulani ni wega ciana citu cikure cikimenyaga ati waki wa ngari ni wikagirwo guku gwitu bururi-ini na nigetha mona ngari barabara-ini magatigaga kuona tari indo turutite na nja tukarehe guku bururi-ini witu. Na KVM ni tuheaga arutwo chance ya gucera KVM magoka magacerio makona uria ngari ciakagwo na o hau no tukigiaga na ciana cigukorwo na interest ya hihi mundu a develop interest ya atuike mechanical engineering, atuike welder, tondu ona andu aingi aria twagaga muno he urutini uyu wa wira ni welders na no njire a Kenya matige kuhuthagia course imwe tondu welders ni andu tucaragia muno na andu merute course ta icio na nigetha mahote ku accommodate kambuni-ini ta ici. Kwoguo we ta principal, we ta board member wa cukuru fulani ceria ciana KVM na nigetha tumahe chance ona o ya
kuruta mawira ta maria turutaga guku. Nĩ wega mũno na tũgacokia ngatho tondũ wa gwĩtĩkĩra gũka na ũhoro ũcio nĩ wa goro. Na ndĩ na mũrori wakwa nĩ wagĩa na ũũgĩ wa mwanya mũthenya ũmũthĩ na wamenya ũrĩa ngari ithondekagwo kuma mũtaratara wa mbere nginya mũtaratara wa kerĩ. Na kĩu nĩkĩo tũthiaga na mbere tũgũthomithio ro mũthenya. Na rĩu itanya rĩa tabarĩra ya kĩgunyi kĩa wonjoria. Twĩtĩkĩrie tũkirie hanini tu no tũrathiĩ na mbere na tabarĩra ya kĩgunyi kĩa wonjoria.